Ungamo la dhambi. Nega muno ni ndo aguthi na mbere guikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo ndĩrathomithirio nĩ ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Susan Gitau atĩ every time ona gwĩkana atĩ ũrĩa kũhana just smile na wa smile maũndũ maingĩ mũno nĩ maikaraga magĩcenjagia thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ ndatwarĩrie ũndũ ũkoragwo kuo wĩgiĩ chain-inĩ ya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩatũrũrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo home care mũndũ nĩ arĩkia gũthondekwo thibitarĩ ndangĩhota gũikara thibitarĩ na ndangĩhota gũthiĩ mũciĩ ona angĩthiĩ mũciĩ nĩ akwaga ha gũikara tondũ ti mĩciĩ mĩingĩ nĩ andũ arĩa gũkombora ndũngĩona karumu ũngĩiga mũrwaru nĩho hokaga kĩndũ gĩtagwo home care na ũhoro wa home care ndĩracokire kũmenya kũrĩa mabũrũri ma nanja ũkoragwo ũhoro mũnene mũno no nĩ ndikĩrĩ mũtaaramu wa maũndũ macio megiĩ home care nĩ ngũcarĩria mũtaaramu wa maũndũ megiĩ home care tũmwĩtaga Pauline Njoroge kuma kũrĩa kwa Mercury home care kũrĩa mwena wa Wangigi nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio tukĩrĩa maũndũ megiĩ ũhoro ũcio wa home care na njĩra ĩrikĩire nĩgetha ona tũmenye bata wayo na nĩkĩ kĩngĩtũma kana nĩ itemi rĩrĩkũ ĩnyitaga gwakinyĩra nĩ ũhoro wa ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũngĩkorwo na kĩũria kana woni namba itu SMS kwa thini wa studio nigirigiri inyanya 22488 no ngiri harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV no ukongora hau nigetha tugikorwo tukiaraniria nawe na njigwe ndomiriri yaku none Kenyambe nyita mugeni witu ugeni to nirita rekeria mbere guka guko kwa Inoro. Good morning to you uhoro waku mwega muno karibu sana guko gwitu ana ni ndakena ni gukorwo ndi guku kuria umite ni kwega kwega biũ riu tondu ndakiwa murutaga wira wa kurora andu aria mari arwaru koguo ringi ni utindaga na andu me hindi ya mehatikaini kana hindi matari akenu mari na thina riu wira nyu kumomiriria kana ni kumomiriria kumatungata kumatariria kumahe dawa kumathambia we kumacera ceria kubonia wendo munene maundu ta macio ni tukurikirikira na motungata mau no twambe tuurie tiriri home care koragwo arikite mundu angigwa kindu kia gweta home care home care ungiuga niki home care ni utungata uria uheaga arwaru aria makoretwo makirigitwo thibitari-ini na matire home ready matire ready guikara mucii mathie na mbere na maundu maria marekaga tene hau no tukagira na kuga mundu ndari home ready ni kuga hana atia hindi akora nitaki hana atia nituge mundu aumite India nieko surgery ya transplant ya higo mundu uyu ndangikara thibitari no ni arendekana athi mucii athi na mbere na kuhona riu taru mundu riu home care nituge ndathie thibitari ndathondekwo ni ndirenda guikara thibitari na gwitu mucii ndathi ndarwarite kanyumba gakwa ni ga gukombora nguigwo ha uguthie uguka kundu kwina kundu kuhana mucii ta mucii kuria uri ukaga gacero ngia ni andu aria makwendete andu anyu ugakorwo kirorwo ni manas aria ringi mekuo kana aria twinao magakurora magagucenjia magaguthambia aiko wina ruo magakuhe dawa cia ruo magakuririkania mathaa maku ma kuria magakunyua magukoma magakuonia wendo muingi magakwariria na magakuonithia uria wagĩrĩirwo ni kuria na portion ile wagĩrĩirwo ni gukorwo kiria ndiramenya ni kaundu gakorwo gakĩrĩ karitu ni andu aingĩ mukoragwo nao ni mĩrimũ ta ĩrĩkũ njigua nginya kũrĩ andũ metagwo palliative ni kũrĩ indo ta icio ni kũrĩ palliative care uyu ni kurora arwaru aria makinyite stage fulani ya mũrimũ ta rĩngĩ wa cancer level iho ati mundu ndekuhona no ni kumuteithĩrĩria ndakona moruru maingĩ ma mũrimũ uyu mukamuteithĩrĩria na kumuhe dawa cia ruo physiotherapy angĩkorwo rĩngĩ no akorwo na pressure agathimagwo on time akaheo irio iria ciagĩrĩire akarorwo agathambio agacenjio agathii na mbere na gũikara na mũtũrĩre o ta ũrĩa aikaraga atarĩ mũrwaru na kamuongera mahinda ma gũtũra ndirakĩrũgwo ngeyũria tondu kaingĩ uhoro wa home care kaingĩ andũ ngĩmawiguaga America njigua andũ ngĩmakiuma gũkũ mathiĩ mabũrũri ma nanja gũthiĩ uhoro wa home care ni ona ta ũyũkĩtie gũkũ bũrũri-inĩ kana ta ũkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kĩndũ important gũkũ bũrũri-inĩ ni hena gap nene mũno ya home care hena gap nene uhoro wa home care gũkũ bũrũri-inĩ tondu nona thaa ici akinyĩte handũ andũ me busy mũno makĩruta mawĩra mao tondu ũrakora arĩa mena mũrwaru mena mawĩra marathi kũruta o mũthenya nigetha mone ũboco wao so ugakora
matirahota kurora murwaru uria kwagiriire so ni kurabatara ukorwo na home care kuria mariukaga makarorerwo murwaru wao wega na magoka kumurora thaa iria makwenda o hinda iria magiriire na kumuonia wendo. Ni ndigwa kuri andu macokete gute tarukaigwa muciari waku wa gicagire ni ate gitaranio haya ni tani ndihota guikuruka mucie guthi gutindanaga nake kana gutinda ngimuroraga urucio wa gitaranio ndigwa gitwo dementia na ndigwa ndigiru marafoswo gutwarwo home care ni kuonete mukorete taruka nyure mukure muhoragwo ni korona andu acio mena oro gitaranio. How do you handle that one? Firstly, uhoro wa dementia ni undu affectaga brain, either ikosagwo ni trauma ni kumaka ringi mundu agakwiriro ni mundu endete muno ringi ta mwana no horeire kana tondu wa gutinde na nginya okay mundu agakwiriro ringi ni ta mwana kana mundu endete muno ta muthuri akamaka agate memory na no ikoswo ni accident ringi akagwa kuma handu iguru kana kuguthwo ni ngari aka affectwo meciria. Ndigwa andu aya ni mabatara kuonio wendo munene na nimendaga mundu wina uhoreri muingi mundu taramaguthukira mundu taramoria ciuria nditu tari no wonaga mutumia umete na kugicagio kakama wa Simon radirikana na nikuriganirwa rariganirwo ni wa cause more confusion o hindi ungimwirire nini nyambura ndoka gukuona na mundu twenda kurio ciuria simple na very direct kiuria gucokia kana sha undu tego strain meciria make. Haya andu aya ngikaria mundu athibitari ri kana one murwaru ri ni iguaga agicoka amwe ni mecokagia muno na hindi ya me home ri ni mateithagiririo horo wa kwitikira situation iria mari no horo wa guteithio kuhandu nginya andu magioka mahane tari kumetira o mena ngima mwega wa mwiri. Ndiu haria tukagira ni riri andu ta tumetagira ataramu ya kumariria horo wa meciria makahota ku accept ati already ni arwaru mena condition ni already ukamonia wendo kama makoragwo mari atheru throughout magacanjamuka ukama engage na maundu mari endete kwa andu mendete kuina dance kana gucora kwa andu mendete ku garden ya guthondekerera mahua nake ukama engage na maundu maria mendete makona muturire wao ni urathi na mbere ona matiririkana ni arwaru na kundu mari ukaga makarorwo nginya ni andu aria mendete magatindania nao ona no mararanie nao mangienda ku he kindu kingi ndacoka ndona kirorio haha kigi horo cio wa home care ngona atiriri andu aya hindi ria mari ku home care ungi marora ri aingi ni makoragwo mena ruo ruingi muno kana mundu ena ruo ruingi muno wicokia kwaga mwihoko hao iyo nayo munavigitaga atia na hindi ria mundu ena murwaru to ciagirire gwika atia? Ni kumuria ciuga kaingi ati hau ni undu wake na kwa kumuririkanagia ati no mundu murwaru ndenda gutritwo te murwaru ukamuonithagia sawa tondu akimuonithia through murwaru guturecokagia na akiiguagira tha ukamuonagia na future ukamu encourage kuri amwe mabataraga support kina ya financial koni twana rakorwo na tuo na ni turabata guthomithio na wina uhoti ugateithiriria kumuthomithia he andu turahutia muturire-ini wake na undu ungi bakora muciari ni mukuru no rutuire turia turamuthambia ni araigua giconoka maundu ta macio kaigua maundu mara nginya maramucenjia tondu kwa mama gubatara nginya gucenjio hathiaga atia naho hau riu wega wa home care ni riri ni ati patient ni wokona right ya kwenda yani mundu rienda guthondekwo ni eri ni okumuhe agiko muthuri ni mukona arenda kurorwo ni muthuri wina rika rihana tutwe kuma miaka ta 30 kana 40 tugwethera mundu hana oguo wa miaka teyo mundu ko comfortable nake wa decide ni urenda kurorage ucio no tugukuhia kurorage riu hau ni home care ikoragwo better tondu ni ore choosera mundu uri urenda ki akurore na njira nguhino ni gap ya riri ya utiganu wa home care by the hospice niki hospice ni andu aria tuteme in palliative care ni gotarire palliative care ni andu aria makinyite stage fulani na atiri ndo mangicoka na thoridi ni kurorwo nginya ndaika ya mwisho andu acio ni matwaragwo hospice no home care ni ya mundu wothe murwaru to mwaka ukorwo ati murwaru terminally no ukorwo ni CS urekirwo mundu ko CS anina thiku igiri thibitari maximum 3 na ringi ndena mundu akumurora mucii ringi na twana tungi tunini kuguthio gakora mundu ni atwikire busy
ni athire kwihewira muingi atumuka kironda kiria bi gucoka thibitari no ri woka home care tukuroraga tugatige ni wahi tugakurorera kana gaku wega ugacoka muciĩ muhonu iyo niyo difference ya home care na hospice. Hospice ni andũ mara mekinyete stage fulani level fulani ati no marorirwo na palliative care. Jitagwo Samuel na ndenda kumenya atiriri home care ri ni kwandika kwa andu mahana atia ni kuri mieke ya mawira tondũ mũndũ ũrenda gũkũhoya wĩra kwandika kwa andu mahana atia ni ukona nurse aid ni ukona nurses ni ukoragwo na clinical officers na nutritionist ani andu magutaraga uhoro uria kuri irio gukora na andu nginya atarani na ndacoka ndona atiriri ndacoka ndona kindu kimwe kireyumiria handu haneho haheaga uhoro uria wagiriire mundu ararigwo atiriri how do you decide gutwara mundu aikare thibitari kana aikare home care kana gutware mucii niki kidetermine uria mundu egwika itwarire mundu ekuoya kuringanaga na riri urauga mundu uria wina murwaru ni ndina murwaru how do I decide gwenda aikare thibitari athi home care kana inuke mucii wa mbere home care ithogora mubacirire na guthi mucii ri gutire na andu megutikira murwaru ucio waku kia wega muno tondu no akwa murwaru uyu ena kironda na ena kironda ti andu othe me mucii mekuhota kumurora uria kwagiriire no home care hena manases maramuthambia o muthenya makamuheiria uria kwagiriire makamucenjia makamuceraceria akagia na physiotherapist wa kumucocora akahona na ihenya gukira uria angiakorwo mucii tondu mucii no arikora tu wira turekwo ambiririe guturuta ingi kironda kiu kigie infection kana ko arai na murimu wa mahindi akonda ahonete wega home care obviously ni ikoragwo the best no undu ucio titoyukitio guku Kenya muno andu ingi maigaga kaba ikare ringitaru muciari okaga gaikara kwa mundu koguo ni kindu kirabatara ni kindu kingikorwo ki alternative kana tungigerera njira ya home care ni tukwehereria andu nginya murigo mundu akahota guthi wira tondu njiguaga ati muciari murwaru ng'ombe yani ni arenda nginya naona ndarata guthi hari arenda guthi nginya hari ng'ombe no rwe home care ni ekota kurigano ni maundu mwe concentrate na kuhona home care ni ekota ku concentrate ningiona ti aciari ingi mendaga guthi gwikara gwa ciana ciao so home care better off gukira kwa mwana wake tonona stino akorwo ringi ni kundu broti ni kundu rabatara kuikuruka kwa bata na nona ri home care igitwo kundu kwina riera riega kwina kundu angiceracera kwina kundu kwina andu angi mena mirimu marahota kwaria akona to wenyika affectitwo na ni kundu gucerwo nginya ni ciana ciake mathomarie kwenda so ni mucii na riri ni chances ya kugire ni home care ni ithito nginya kirore nginya mundu ndakarware makiria yo ria ararwarite how is that mitigate ati against mundu arari murwaru na oka thibitari oka kuhonera haha nigetha ndaka murimu ndukwehererie home care akorwo ni guhota ku manage ndukarware makiria uhone how do you mitigate against that one home care no it's a part of nita thibitari no igakorwo kundu muciini so arigitani aria othe me thibitari ri me home care so hatiri ndu angirwara makiria no ahonire makiria tondu guku araro ni andu aria endete andu aria mamwendete ni maroka ara engage na maundu mari endete hatiri kindu araga ona kimo ona ni kuongerera arongerera koguo iramuhe an opportunity ya kuhota kuhandle harness hinya hote ku deal na murimu uria uramugiaga ndirakirugo ngeyuria atiriri ndu hindi twagiri kuingiria undu ucio tondu tuiguaga andu makimauka kumathie ruraya makaigua mundu arutaga wira home guku Kenya ti home ti nyinge ti nyinge na nikio mundu tronire gap yo kona we feel that gap nigetha twethe solution tondu kwira gukihutia ngoro ya mundu nitakuhutia ngoro ya Ngai ni muri ya story now andu aria makinyite iyo wajira nginya ni terminal ni what kind of life do they lead ni tu mwana tuonaga maisha tario kawaida kuri andu me in a situation nginya mundu cio ni araigua ni eritwo ni ndagitari utigitie kaida kaiga nona ni ma engage kana maundu maria mendete akiko mundu ni endete tutweta gutuma furana gutuma mat ukamu encourage gwika uguo gwika maundu macio endete akiko ni endete kuina agathi na mbere na kuina tikuga ati ni mwisho wake ni mwisho wa thi agathi na mbere na gwika maundu maria enda akiko ni endete kuganda agika twira tuhuthu tutekumu affect tondu akire thikire ni murimu ungi kwiyongerera kana thikare muci kana thibitari njiguaga siringi korogwo cie boring cia thibitari ruguko ni mwikirite maundu mundu ekuona ari o muci
huko ni kwega biũ kundu kwina miti kwina kiruru no tunyoni tugambaga kundu kwina uhoreri muingi madagitari mega marakurorora kwagirire na dagitari uri go choose no tugukuhe riu wina choice we murwaru ni go choose gwenda kurorwo ni ng'ania to no turaumukania nake ngoro na nginya ugahota kuhona na ihenya ni undu wondu to cio he mundu rajuria caregiving na home care ni the same. Home care ni kundu andu maraikara nigetha mahe caregiver ni cio ramuhe kieyo ya kumumenyera kumuthambia kumutwara bata kumucera ceria yani kumwikira maundu macio ni caregiver no home care ni kuri andu maraikara agekirwo maundu macio mothe tatsokerio warajira home care tamwire home care ndingata guteithia addiction home care addiction itoragwo rehabilitation center itigo itoragwo rehabilitation center inyo ni mundu uria umite thibitari no ndari home ready ndari wa guthika ararigitiirwo thibitari erede kuririzwo guthimuci no ndari ndangihota kwikira maundu maria areikagira tene to ndahonete fiu ni kurikia turarikia mathaa maitu niguthira marathira ni kaundu kari kuhiu thomete ongenda mundu ona ongenda gukorwo na home care kana ongenda gutwara muciari wake kana mwana wake kana mundu murwaru home care wonete hiu ongenda mamenye gakorwo gakiario riu na kunja no tikohama na no hote gwatheria wita mutaramu wa home care andu ingi matuaga ati watwara home care ni kwa murwaru uria urakua sorry to say but most of the time ni kuri andu mahonagira home care ni akuri andu marahonera na makona maundu mega aciari tumana wa mutwara home care tari kumute uramute tikumute ni kumwenda muno makiria tondu araheo arasistwo na maundu maria magirire akarorwo mahinda maria magirire mutarani cio aracira wega muno ahoreire jito musalimie sana jito ndani mukuri ndikuria kiandi twisi ni ndumirire rathi nabe na kundumira na baito SMS no na twina uhoro munene ni 22488 tikurikia turarikiriria ndenda atiri ndenda wabe he namba yaku ya thimu mundu ajira uhe namba yaku ya thimu nigetha mwaranirie kado ya hema ugigwo mundu akwira kado ya hema no korena either na murwaru kana na mundu mwangenda muteithie urengeta kudeal na muciari kana murwaru uri nake namba ya thimu ya thimu ni 0727 57 87 01 yes 0727 578701 shigo cia kucia mucio tukirikia mathaa maitu mathira tabakana kasito cia thira kundu kegi uhoro cio wa home care na future ya home care na future ya health kuringana haria turorete ni undu wa home care igira andu ma embrace muno maundu ma home care na aria mena aciari ao marwarire mucii matige kumatiganiria makamarehega mucii toyu makarorerwo muciari wao wega akainuke mukenu andu othe makagia na gikeno uguo no guingiuga tanjira mukoragwo ku we kana home care anyu koragwo itagwo atia itagwo Mercury home care haria wangige opposite level 4 hospital yes asante sana mundu gwitwo Pauline Njoroge ndu wa gwitikira guka muthenya wa Thursday da tukarora nginya maundu ta macio no gucaria andu angi mena motara mangi marongerera in the value chain ya ugima wa mwiri na wagicoko kigeithanie no geithie nginya arwaru acio mere tumendete ngumageithia muno asante tumana mundu to Pauline Njoroge ni mutaramu wa maundu megi uhoro wa home care na tukwaragiria uhoro ucio wa utungata ucio wa urigitani wa home care uria ukoragwo i party-ini ya uheani wa utungata wa urigitani kahinda gatari coho nino tumae gukunda tukorwo na ndagitari ingi cobo tugithi na mbere na gucokia ciuria wa ndumeire hindi wengi cigi uhoro wa mirimo ya nda turacokereria thutha ya ndagitari kuraya good morning.